wanyu na ginya turaikara kando turuga mwike maundu ithui tumuheage advisory tuhoreire wega mukinyire oro hau na Ngai amutware kuraya na ni ta baba wa industry ni ndamurathima inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu muthereme na mugacire tuigue riu ginya content cianyu murekira ruraya na kuria kungi umwe kaheo visa agathie uria ungi agathie tondu ni mwikite wega na inyu ni andu aya angi uria munyitite family ya Karangu Ngai amurathime aini ni tukenete muno tondu mwenzetu riria agurarite ni tuiguaga ona ithui turi aguraru ndikwenda kwaria muno no reke ndimwire riria twari anini ihe igiri ni ciatumagwo ruru ciatumwo ruru ri ihe icio handu ha kurithia mburi ri o kihi kimwe gikoria kiria kingi atiriri cucu wanyu ri no ahure cucu witu o gitagati-ini kiu cikambiriria kurwa ciambiriria kurwa ri bebe igathie kareo ni mburi mbare goka mucie ni kindu kimwe tu andu marehire kindu gitagwo side shows cigatuma kuharagane kundu guothe thiini wa industry no itu kuma content creators aini actors atangathi Ngai atuteithie twambe tutigane na side shows twambe tu concentrate na tu focus na wira uria tweteirwo na tuguthie kuraya elda kigoma ukogeithanie ndagika imwe hurira iruhi ruhana chairman mukuru. Aya family ya Bwana Karangu mutumia wa Kagema na athaki othe a mithako aria mokite ngetha tunyitanire nao matongoretio ni Darasala jitikiria Bwana MC diga kwaria muno tondu ndiraritie gikaro giki na ni kwaritio muno na Bwana Karangu na family yake makaheo ndumiriri nyingi muno na ini ni aingi haha no jokeria Darasala gatho na timu yaku. I've never seen this kunyita Kagema ni tondu wa industry yanyu na riria mwaimira haha na ndera chairman ndamwera unity no ni unity njega muno andu ana magio ni gusupportwo ni tondu wa guka na njira nene muno riria murathakaga andu ni maronaga tari itheru no riria mwaimira haha the act and the power yoria mwikaga ni onania ati giki ni kiama ona gitangihoteka. Ngai amurathime na mwike wega na uria wothe mungienda personally nie de musupport na tumusupport. We are going to do that tondu murokire na mura create a very good image. Ngai amurathime na mwike wega. Bwana Karangu thie na mbere na kwihe hinya na mutumia wa Kagema Karo na andu aria angi othe na family yanyu yothe. Ngai amwike wega, tuko pamoja na ona mwarikia guthika muru wa maituguo tugukorwo turi hamwe na inyue. May God bless you so much. Amen. Thank you. Mweke ucio twaheo reke tumire na ndagika imwe. Recho ni muini wa tene agicoka akiurira kuria majuu no ni murata wa family ya Karangu muno tumuhurire ruhi. Mwathani arogocwo njoera iguoka uguo. Bwana asifiwe. Toguo mwaigua njitagwo Recho Jerry na ni nyenda Mwathani ni tondu wa kuhonokia mundu gwitwo Kagema. Ni ndiramu in person na ndamuona no ni ndimuonaga mitandao-ini no tutiri twacemania uguo no Karangu na Karo ni arata kwa muno twanarianira na nikio ndi guku nigetha ndugame nao. Karangu na family yanyu gutiri undu wikikaga Ngai atoi. Muini wa rwimbo akina akiuga ati twathinio muno ni twiyuragia gitumi gia tuhinyiririo. Owe agicoka akiuga no Ngai niwe wi gitumi. Riria kwina ingi hakuhi na ithuĩ matathinagio ta ithuĩ, Ngai niwe wi gitumi. Koguo Ngai amumiririe na thiĩ na mbere na kumwikira hinya na mwe makiria matoria. We are so much together. Na ithuĩ aria twatigwo he rwimbo nyinite ngauga atiriri, ndina mwihoko ndatura hariwe rurimi rũrũ rwakwa
rwakira ngamoinera iguru ni wega mwathani werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha muoyo ũyũ wakwa nĩ thirĩ nĩnjagĩrĩirwo ndutagĩre Ngai wĩra nĩguo ndaima thĩ ĩno ngathiĩ kwĩ Jesũ ngahurũke nake ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ ndaikia thank you muno mũbĩa twĩtie mbia ona arĩa tũrarutĩte tuongerere. Oh, thank you. Haya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩka Kajim ũkũrũgama haha ũguo nĩ ũndũ wa aini aya makoretwo magĩũka o mũthenya ũguo kĩrĩa ũkuona meka nĩ kuongerera na Rachel Njeri kĩndũ kĩa mbere nĩ atuongerera 5,000 kĩrĩa kĩratũma tukaiga ũguo nĩ ũndũ wa arĩa marathondeka mathabu harĩa nĩkĩo kĩratũma tũkauga tũtirendete gũtangatha na ndũĩ gũtiendete gũtangathwo no rĩu nĩ tondũ wa mathabu matwarane wega nĩ tũreka ũguo tondũ nĩ ndona ta hena mũndũ wa gũtũma he mũrata wa Karangũ ũratũona harĩa mitandao-inĩ nĩ andũ 200 etagwo Baria wa Cactus Properties Limited. Baria nake nĩ atũma 2,000 reke ndĩmaririkanie namba mahe namba rĩu 0743 23 67 06 0743 chairman 23 67 06 Jane Njora. Haya nĩ twathiĩ ũguo rĩu umaumĩra ina haha ndamũthaitha umaumĩra ina haha 0743 23 67 06. Aha no iguaga ũtungatĩri tũtĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Bishop Mwai wa Jesus Winner. Yes. Ndiũĩ kana metha yakwa nĩ ranjigua nĩ atũhe shilingi 100,000 100,000 kuma kũrĩa Jesus Winner. Kuma Jesus Winner. Tũtikĩhũrĩre Bishop Rohit tafadhali. Andũ a metha yakwa mũnjigue mwĩkĩre ga star tondũ citũmĩtwo thimũ-inĩ ya Karangũ wa Mũraya nĩ tũkũmwĩtia twathi harĩa mũcemanio-inĩ nĩ sawa sawa na nĩ wega tuge aini ma tũrakenda kũina rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga tũinire nĩgetha tũninire family ĩno kĩeha na ndarĩkia haha no kũheana nyĩmbo ta rĩu chairman na akoragwo haha o mũthenya Ben Githai Wambui nĩ atuongerera 3,000 reke ngwĩre Elda nĩ atũhete 20,000 na okaga o mũthenya nĩ atuongerera 5,000 makofi na matigathiĩ Elda Kĩgomo Elda rĩu we no ũcoke gĩtĩ-inĩ ona ũkaimĩra haha ũguo oko hau nĩ ũgũtangana na andũ ũyũ nake nĩ MC Ng'ang'a wa Matha akoretwo gũkũ mũthenya ningĩ nĩ atuongerera 500 M-Pesa. Thank you mũirĩtu ũyũ rĩ etagwo Miriam arainire rwĩmbo rũretwo atĩrĩrĩ wĩribaribe nĩ ũrũiguĩte ena igongona rĩa kũlaunch rwĩmbo rũu na twaigire tũkũnyitĩra mũirĩtu ũyũ no mũhaka mweri 30 mweri 30 nĩguo mweri ũyũ tũrĩ o gũkũ Bruce Springs gũkũ tũgoka na nĩ tũgoka 2,000 M-Pesa gera njĩra ĩno nĩgetha ndũkahinyĩrĩke harĩa ũyũ etagwo Magimagi kuma Uganda Ndiatha we TZ na kũrĩa ũguo atha itũngũrũ ciringi 1,500 nĩ ageria mũno gera ĩno ũyũ nake Saka Junior na no anothi no anothi no witũ nĩ witũ piũ ningĩ nĩ atuongerera 1,000 abarikiwe sana DJ wĩharĩrie tondũ twenda kũninĩra family kĩeha na njĩra ya rwĩmbo twenda kũingatĩra family kĩeha eni haya ũyũ nake nĩ Kantai Magi Kantai
2000 M-Pesa. Makofi. Ndirakena tondu wa nikuongerera Karo. Twina mundu ugwitwo Karo. We wariku. Kambere. Where were you? Uyu no ciuria roria ndu. Ndito. Ciuria ndito. Na matire na anja. Ingikiuma ku. Tutiari ho. Twina igoko nini na muno. Ria 13. Yes. September. Tulaunchirwe borou rwaze wariku. Oguku Bruce Springs. No tugoka. Kau tugakinyanganira ku niko ingiha. 13th of September. September. Very nice. Na ni akoretwo guku o muthenya. Thank you so much, Karo. Ona ndagweta mundu kabanga hau. Twenda tuigatire family kieha. Ona ithu twina kieha. Na tafadhali aini mutigathie. Na rwimbo ni ruteithagia. To twarikia no rwimbo. No rwimbo. Yes. O nake atagwo Sami Marcus. Andu acio othe igua ngigweta. O niwe mahuragira nyimbo icio. Yes. Marcus record. 1000 M-Pesa. Na nĩ njũĩ nĩ kuongerera na nĩ we kwa sala we no amenya nĩ atĩa ndĩroiga o nake etagwo Karo wa Makondo Karo Junior ciringi 1000 na kena rwĩmbo rwerũ nĩ tũgũkũhe rwĩmbo nĩ ũthiũ nĩ mũgũbakana kai o nĩ ona mbeca ingĩ na arutagwo mũthenya na nĩ arainire o no Wambui wa Njĩhia nĩ ũracokerio rwĩmbo rũrũ rwa Taifa tu ararĩkire kĩrĩa limit Ni atuongerera 500,000. Yes. We Ngai akurathime. Na giki kiroka akigitire. Ni turakena muno gereno. Oyo etagwo muheshimiwa. Ani Mohaha. Ona muthenya wa ira turani nake. Na maratuhe mbeca muno. Na riu ninge ni atuongerera 3000. Nitumahoreru he tafadhali. Karangu ni ranegania Amosi. Tau ndonona ani wa Mohaha. Ona aketagwo Suka Mande. Yes. Oyo uri Kajimu ri. Ungithie haria tauni ri. Endagia indo cia accessories. Yes. Uyu. By the way ndonire nduka yake riganitie na ya ndama. Haria tauni. Rugu cia enda gutongatha ndama. Ungiona mundu ambie kuhingura nduka hakuhi negere. Endagia indo cia accessories. Nake we mwene ni atuongerera 2000. Abarikiwe sana. Suka Mande. Thank you. Asante. Gutiri mundu raneka ci Kajimu ndagukigathira hari. O nake ri. Etagwo Koi Zainab. Yes. Korora ti uru. Korora ti uru. Tora balance Koi. Ngame wena gathire. Rukora nyoneka ni ukota kundeha. 1,500 1500. Thank you. Na nikuongerera. Nikuongerera matone ta guku Koi Zainab. Muiritu uyu ri. Etagwo Eliza wa Narumoro no ageikara gathika. Ni muini uinite nyimbo na ina nyimbo na ithu tukaigua kweli ni kwainu. Yes. Cash. Oyo o muthenya atore hagira igiri. No muthi. Ono muthi ni atuongerera igiri. Cash. Abarikiwe sana. At least ndo akanyamu.
Chairman security ngurire nĩ tũkũmarenga ngiri no nĩ mathondeka wĩra rĩu nĩ mathondeka ndana nĩ mathondeka nĩ megũthũkĩtie ũyũ nĩwe ngũkwĩraga etagwo Ken Wanansi nĩwe ũyũ Nice TV na akoretwo gũkũ hĩndĩ ciothe Yes. Nice TV ndũmĩũĩ ndĩmĩoĩ ũyũ nĩwe mũnene wayo na nĩ atuongerera 2000 director Mugima Yes. thank you very much director Nokaga o mũthenya nice o mũthenya thank you o ti Mambo David Mambo nĩ iga nĩ ũgandĩire hau mũno kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ David Mambo 3000 cash yes cash Karanja ũyũ nĩ ainire rwĩmbo rũngĩ rweru Blessed Haki nĩ ainire rwĩmbo rũngĩ rũrĩa rũngĩ ndaragĩtwarĩtwo thabarĩ aragimara agimara arokire na rũngĩ rwega taki na no arĩ ina no ũraigua DJ nĩ ũrarora 1000 M-Pesa Blessed Haki ũyũ nĩwe wainĩte rĩrĩ no ainaga ti ũguo ĩtũrĩtaga atĩa gĩkĩ kĩgoco etagwo Deacon ici nĩ ngatho etagwo Deacon Deacon yes na rwĩmbo rũu ĩni DJ ũthondeke hau Deacon witũ wewe metha reke ngwĩre nũ mũtindore ona nĩ Brandon na Haki ona ti Wambui na Ngure 1000 yes God bless you Deacon Letwa ũyũ nĩ Martha 1000 M-Pesa ũyũ nĩ wa ũyũ nĩ Jackie wa Irimũ ithe tiguo 1000 M-Pesa asante ũyũ tũmwĩtaga njamba ya kĩgoco ũkaka Jim nĩ ũgandĩire hau mũno rehe indo ũcio etagwo njamba ya kĩgoco Zack yes 500 kashi ũyũ nake nĩ orire ona tũmuonire twamaka wow wĩtaga Kĩtwambo yes 1000 M-Pesa office tũrĩ hamwe Kajimu nĩ wĩra wamenya Ruthu nĩwe ũyũ Ruthu nĩ atuongerera 1